Athuri a kiama a kaunti ya Murang'a matongoretio ni muikariri giti wao Mukuna wa Kariuki ni makinyiriirie na kuga gutire mwena wa kiuteti maranyita mbaru nginyagia riria mekuheo mwerekera ni mwaria wa ruriri President Uhuru wa Kenyatta na metereire kuigua mugambo wake. No ithui tutiroa na thirikari kiama twathikagira thirikari na kiama kiithitha wa Uhuru Muigai wa Kenyatta urie gutwira niwe twaheire muthigi niwe tukurumirira acio angi marenda guthie kunengerwo mithigi ati represent Uhuru ithui ta athuri a kiama kaunti 16 tunyitiriire twetereire kuigwa mugambo kwi muthamaki wa bururi. Athuri aya maugite wira wao munene ihinda-ini riri ria githurano ni kuhunjia thayu na urumwe niguo bururi ndugekore haria wari mwaka wa 2007 2008. Tutiri mwena wa siasa na tutiri andu turarugamia wira witu nwa thayu thiini wa kaunti ciothe. Na kuona ni gukoretwo na muhuhu wa ati kiama giki ni kiamukanite Mukuna ni ateaniirie ndeto ino na kuga kiama kiriho na kiri na miri mirumu ona thengia wa gukorwo kuri na amwe aria meyeheririe kuma kiama-ini kiu tonio wada huhu aria marenda gikuyu kiatukane no na ithuĩ ri tutiatukanite turoiga atia turi athuri a kiama na mane Ngai na mane wenduire koguo andu acio nio mwamoru mareri-ini na nio magathie gutubatithia ukaigua kwina tukuru na kuna na kundi kwenda gutugweta ni tondu wake na maundu mareka indimwire athuri a kiama mweri 8 kana 9 twaitia kura ndukaigua maundu ma meho marateng'era undu wa siasa na niguo gutwarithia ruriri na mbere kiama giki ni gigakorwo gigitabania irua ria Ugikuyu mweri wa 3 mwaka uyu wona kigeranio gia KCPE kiarika itanya ri gutigirira mwana wa kahii ni aheo motaro maria mekumuteithia irua ti mbeca ti githukumo twina merutĩire guteithia mwana wa kahii koguo turambiriria to mbereo acio metagwo Murang'a Elders Agikuyu Association maturite mathukumite na ciana citu na whatever gacokiria thikari ya Murang'a ngatho itongoretio ni Mwangi wa Iria to ni tunyitanire nao irua riri ya mwana wa kahii tukamaruithiria kuria Kacumba. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.